Reure nitwacoka twerwo tugithire tuguthiete na mbere na ukwira uhoro wa Joan Wairimu egutwiraga uhoro wa ni ndi muthomi mwega ndina karamu na karatathi titandu angi njui guku studio ona karamu ria mwico kunyita ndiui ria riri mwega kigeranio kia form 4 bas thank you muno aya ni wiki ugatirire Pastor Joan undu wa mbere ri ni gutua itua watu aitua ri ati ni Ngai wambirie undu cio thini waku riu gwitikia ati ni Ngai wambirie uhoro cio ri ni Ngai wambirie riu kiu nikio gia keri haya gia gatatu ri ukauga ti wira muru ni wira mwega niguo tondambagiriria wira muru ndi muthomi mwega pio thank you muno tugithie na mbere ati nie ndi na ma ati Ngai uria wambiriirie wira mwega thini wakwa ni agoka kurikia turigatirire thini wakwa ri ni eguthie na mbere kugu kia mucio ni kugatirire namba 4 ni eguthie na mbere o nginya aurikie amen kugu ri wagia na confidence thini waku ati ni Ngai wambiriirie wira uyu ni ukugia na hinya ni kumenya ati tiwe wina wendure no hoti wa kurikia no uria wambiriirie enoti na ni eguthie na mbere naguo kugu ndautigira hau ni eguthie na mbere naguo o nginya aurikie kugu muthikiririe kana mwiroreri wa Inooro Rurumuka o haria hothi uri umenye ati kioneki giaku we niwe ugukirwirira wana warugama nikio kigo kiuga in the book of Isaiah 62 arise and shine for your light has come kugu utangiukira ndungicangarara kugu no nginya urege maundu mari uragerera makuhinyiririe tondu shaitani magerio mari aturehagira nigetha magukirie na nikiona urona mundu ta Joseph ena kioneki akera alio nyina kamera nie mwathani aranyonirie inyuothe munyina mirire na ni ndronire Ngai andathimite nginya ndronire inyuothe ngimurathima alio nyina makariwate gaka na niko ka muicori karatwira tukaina mirire ate ni undu kioneki giaku nigitumaga uhurwo bara ugikorwo tari na kiroto ndungihurwo kugurire ona ukigirirwo igenyo ukirumwo ugiukirirwo ni andu nginya ore wendete muno ukamenya kiria marahura ni kioneki kiu na kioneki kiu nikio gigutuma witikirike Joseph aririo ni aria nyina agikio irima magithinja ngondu magithakame magita igoti magithi makira ithe ni akua no matiga mamuthi Ngai akimuruta hau akimutwara palace ningi ni athire prison no macio mothe matiagiririria tuike prime minister urore mundu ta Esther uria watuikire queen uria wacokire kura rurire rwa ruothe kairitu ka wira kairitu gatari nyina na ithe no tundu nikeitikitie ona riria gathire kuria kwa King Ahasuerus magicagurukire kana kiuga macagurio maria iritu ingi muno tundu macaguritwo airitu ingi muno athaka othe magatwarwo handu mwaka mugima maharagiririo nigetha muthamaki acagure queen uria ekwenda no tundu Esther ni eitikitie aikaraga mahoya-ini na ndakoragwo na maundu maingi to ni amenyaga nie hena kindu githini wakwa kugu kwitikia Helen ni kindu kia bata muno uno gia gwitikio ni andu aria angi othe we no nginya witikie haya turore mundu ta David aroka akeraria nyina membara-ini ni maremirwo ni kurara Goliath akamera uyu ndekereria inde munine ni aruma Ngai wakwa uyu ni ngunina magakorwa makarigwo gakari ona nguo cia bara gatingihota gwikira karekirwo bara cia nguo cia bara gakagwa aharukio hema akagwa tondu angihota gucikua agacirekia thi ciothe uhoro wa kwitikia akoya tuhiga tuigana tutano agekira kigutha kahiga kamwe gakanina Goliath mundu uinainitie the whole army of Israel ni undu wa kwamba gwitikia amen tari uri tugithie nigukuretio horo wa matanya na merigirira ma kwanjia mwaka ni undu mwana kuri undu kwaretio horo wa gwitikia Ngai wambiritie kwamua one matanya na kuamua ri na gwitikia ati ni Ngai wekirite maundu macio thiini waku ri ni iratwarana muno tondu hari rukigo kira guteithia kumenya tondu hau ni Ngai waria oiga atiriri ni Paulo araria thiini wa Ngai akoiga atiriri ni ndi na ma nuguo ni uraiga ati ndi na ma ati Ngai uria wambiriirie koguo ri kiugo kiu nikio giguteithia we mwenyewe kuamua decision ya gukira kana kugwa yumanaga na mundu we mwenyewe uria waamua niguo utuikaga na nikio Ngai arahire rwimbo ruru igatiriri nimeamua leo ya kwamba nimekataa maisha ya chini nimekubali kutandaza mabawa tondu ndakirie ndiuria atiriri Helen maundu maya mothe wonaga tukimaririra umuthiri muthenya mumari kiroto Inooro FM Citizen TV was once a dream niguo
kiari kiroto kia mundu aikarire muthenya umwe akiona muthenya umwe ni ngakorwo na station iri igakorwo Kenya yothe no muthenya ucio angerire mundu angiamururi uguo ariguo how ona ni akoreranire na bara nyingi muno ona gutiri mundu toy bara iria aruire nigetha citizen ituike citizen umuthi ikorwo ni akuire ngoro we ni ungiri wira umuthi ni ingiri haha umuthi